Taga. O kũu area icio. Kanjo karĩra andũ aya. Ĩĩ, Rĩu kwani? ĩyo nĩ territory yaku ĩyo yothe. Kũndũ Ndĩrenda kũrĩa kwambia kũrĩhia. Ndwamenya rĩu tondũ wa January. January kana nĩ tondũ wa mwaka mwerũ. githĩ resolution cia mwaka mwerũ. Ĩni. Kĩrĩa mũthuri wa Mũthuri wa itũra itũra. ũgeka atĩ. Hau rĩu hau nĩ hĩndĩ wora ti rĩngĩ. Mũthuri wa itũra ndarĩhagia arĩhagĩrio nĩ Ngai. Ah, magĩikare nacio atĩ na Mũthuri wa thĩna. itũra ndarĩhagia. Yes, nĩ marahũkĩte? Nĩ marahũkĩte ĩ, twĩna mbeca. Nĩ mbambo niĩ nĩwe ngwĩciria nĩwe mũraiguana nake ũmũthĩ ũmũthĩ ithuĩ ndikamũigue. Ĩ, auga twĩ nacio. Okay. Twambe tũmahe mbeca. Nĩ ciringi nĩ cigana 100,000 300,000 ona kana ciringi 10,000 ciĩta bonathi harĩa thĩinĩ wa 137171 account nĩ mũkwandĩka ndemwa K na ciringi ũkaigithia 99 ngũkũnengeria kana tũgũkũnengeria ciringi 300,000 o ũrĩa mathaa maragĩthiĩ ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani nĩ 137171 ndemwa ũkwandĩka K na ũkorwo ũgĩgĩkĩra ciringi ciaku 99 na ngagĩkorwo ngĩkũnengeria ciringi 300,000 na nĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku 100,000 300,000 na ciringi 10,000 itabonathi harĩa thĩinĩ wa maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Mathaa nĩmo makoragwo mena kacoro Mathaa nĩmo kidogo. gũtarĩ. Nĩo makoragwo me manini. No rĩu nĩgetha tũmageithie rĩ, ndereti ĩno ĩkoretwo kuo kaingĩ, sorry, na it's a Ĩrĩkũ? very sad ndereti Ngani ĩyo? Ya airĩtu gũkorwo makĩrutwo muoyo. Kwĩna ciĩko nyingĩ mũno no ti airĩtu, airĩtu atumia ũrĩa tũngĩta femicide. Yo, oh. Andũ anja. Andũ anja kesi nyingĩ nĩ mahena arĩa single maragĩthiĩ Airbnbs, no nĩ tũrona angĩ nao nĩ spouses ao, mũndũ mũhikanĩtie ona ndwana ti nĩ Airbnb mwathiĩ Gũtirĩ. mwahĩtanio hanini o hanini agĩtua maũndũ mangĩ tũrona very Actually, ona hena ũngĩ wa Nyĩrĩ araumire akaruga handũ arenda gũkinya mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ, o hĩndĩ marĩa nake aracomo ta makana nacoka. Mũtumia? Ĩĩ, mũtumia. I know. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ And then na to normalize te ikuũ, yani thikũ ici kũruta mũndũ muoyo nĩ tarĩ gũbucia kwa ritho. Nĩkĩ nĩ thĩna, nĩkĩ rĩu, nĩkĩ kĩna? Ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, no rĩu nĩ kũroneka ta kwĩna rĩu wa mathĩna marĩa deep rooted problems in the society, mathĩna marĩa makĩrĩte more than maũndũ marĩa tũrona, tondũ kwĩna one thing, kwĩna ta kwĩna rũthũro rũingĩ mũno. Na ririkana kengwĩre kĩhumo, tondũ ona mwĩna mpoa waku na mpama mũti atĩ no nginya mũkarĩkia thabarĩ hamwe, mũigue nĩ mwanogania rĩ, Mũheane kĩrĩa space. Na ũreke mũndũ ũrĩa ũngĩ akũre athiĩ thabarĩ. Tigana nake, ti waku, ti wa Menyai ũrĩa mũciarire. mũkũrera ciana, tondũ na ciana itirĩ kũu na rĩu hangĩ nao maragĩũka rĩu, tondũ wakora tarĩ ngayano njĩthĩ rĩu kwĩna nao andũ nĩ mare rĩu andũ mare airĩtu merwo matigane na athuri ene, athuri arĩa mahikanĩtie. No rĩu nĩ airĩtu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo merwo matigane na athuri ene kana nĩ athuri matigane na airĩtu? Gũtigana nao Tondũ ndĩrona airĩtu nĩo marakanio na wa mũratha nĩ aranĩtie na kayũ kanene mũno. Wa mũratha wa Kiambu? Ĩĩ, women rep wa gwitũ arauga tu airĩtu mwĩkumuthĩrei mwana, tigana na arĩa maretirwo finished goods. Arĩa makumuthĩtwo. Arĩa tigana arĩa makumuthĩtwo. Arĩa makumuthĩtwo rĩ, o nĩkĩ mareka na airĩtu? Tondũ rĩu Atĩrĩrĩ. to airĩtu aika tũkwarĩria, tondũ it takes two to tango. Aya matakumuthĩtwo rĩ, a Derrick. A Derrick. Aya matakumuthĩtwo rĩ, Kanyamũ nĩko matirĩ cekeri. Thĩna wao nĩ Nĩ ũrĩkũ? cekeri tu. Nĩ cekeri. Matirĩ ona Nĩ kĩ. cekeri kana kwĩ arĩa matarahota kwĩyaria? Tondũ tarĩu Derrick rĩ, tondũ nĩwakĩona Kwĩyaria rĩ, nĩ kwĩyaria ta rĩu onawe rĩrĩa wendanaga ti atĩ wahotaga kwĩyaria ũguo, kwĩyaria gũtikoragwo na thĩna. Actually thikũ icio nĩyo kwĩyaria kwahũthire. Tondũ kwaca nĩ maragia na thimũ mũkerana atĩ anga ũmũthĩ Kwĩyaria nĩ ũkĩrĩte wega mũhuko. ĩ. Kwĩyaria nĩ mũhuko, matirĩ, tondũ nawe rĩrĩa wendanaga warĩ na kĩ na ithuĩ ti hĩndĩ Tarĩu Derrick ũgĩte angĩhĩngĩca harĩa rĩ, no anjĩre atĩ anga nĩ ndaingĩrĩra maũndũ make. You see, no nginya mũndũ ebange, anake nĩ mebange, nĩ tũngĩra anake atĩrĩ rĩrĩa mekuo thita ici mebange. Nĩ meribaribe. Na rĩu ona ũyũ ũrathiĩ kwĩ mũthuri ũyũ onake ndarĩ onake, nĩ manyitane makũranie nĩguo kũragĩtuĩka. Rĩu ndaiga atĩ ona tũgĩkanagia airĩtu rĩ, ona arĩa mena kanyamũ nao rĩ, makanĩrio ho athuri aya. Tumera kanyamũ? Ĩĩ, athuri kĩrĩ cekeri. Aca, wendo ti mbeca, by the way. Ndirarega, no nona rĩu generation ĩyo ĩho ĩtaũkagwo maũndũ tofauti. O, aya a Derrick. Aya aya nini mataũkagwo maũndũ tofauti. Ithuĩ twarĩ kuo rĩ, ũngĩtũria tũkwĩra wendo rĩ ti mbeca. Nĩ watuĩka nĩ wathirire tene. Wendo nĩ kũrĩ matũragia. Nĩ matũragia. Ĩĩ. Awa nginya marika maya. He mũndũ ũgĩkũnyitwo kĩũguo Ai, ai, ai. Ndauga wendo. Tarora arĩa marahũkĩte. Tarora arĩa marahũkĩte. Niĩ ndĩrauga andũ othe makanio, athuri hamwe, tondũ gũtirĩ rĩrĩ, gũtirĩ mũici na Na mũcũthani. mũcũthanĩrĩria. Yes. Aya, Cirohuru Market haha, good morning. Aroiga nĩ aratwĩrorera na akoiga ngũgeithie. Niĩ ma nĩ ndĩrageithĩka Ciru. Arauga ngũgeithie. Na akauga tũgĩe na show ya kĩrathimo. Nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Mwĩnyĩrĩ wa Waya, nĩ ndamũgeithia. Ithuĩ nĩ twageithĩka. Ndamwendithĩria wiki njega Onake na taguo. ndathime. Nĩguo. Ũcio nĩ Mwĩnyĩrĩ wa Waya. Na mũthĩ Naivasha ĩtoro yo. Yothe Yothe. nĩ megũkĩra. Nĩmegũkĩra. Ona kaĩkayore. Kayamba Tole ndĩrĩ arokĩra Matirĩ gĩkonyo mararahũka. ndiũĩ kũrĩa aroko nĩ mahĩtirwo tani ũmũthĩ. Ehe. Juma, oh, Juma nĩ Juma mũkĩru. nake nĩ arahũka no ngahĩndĩ arahũka Mũkĩru. ndikũmuonete Mũkĩru. ndagũgereire kũu rĩ Uma kuoi. ĩ ndegũkĩrĩte Eh. no nĩ akĩarahũka tũkĩrore kũrĩa mwena wa Facebook nĩguo rĩrĩ gĩkama nake rĩ mũkĩrore ngathĩti irakiuga Oya, atĩa kabisa. Njera ũrĩa bamĩrĩ ya Kuria wa Komũ wa Ruiru Damu ũcio nĩ Susan wa Kuria Anthony Gacunga akwĩra Dr. Hook Morning Nonsizi Dr. Nonsizi twĩ hamwe mũno Gĩkũyũ geithia professor I'm well. Na ageithia Grace Ka Naivasha na Esther Castro na mũndũ gwĩtwo Tija Jenkins wa good morning end of week 70 days of January. Ma nĩ athira. Yes, twahutia karũrigi Benjamin Kamara ndakĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Oh. Na mũndũ ũgwĩtwo Charu Mpenda Safari wa haya sawa ekũrĩa Rumuruti Laikipia. Na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Naivasha gĩcanga kĩa mami Kogi wa Nyakahũra twĩ hamwe mũno wa Ndũhũ Nyakahũra Iego Kangĩma kwa wa Mũroti ũmĩrĩrie famĩlĩ ya late Faith Kavu ũrĩa akahurũkio Gakarara Aramithi makiugia na kũũmĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Philip Kamawazima na Willy Bazu Ekitale. Actually Facebook ĩno nĩ andũ aingĩ mũno makĩria marahũkĩte tũgacokia ngatho mũno makĩria. Mũno, mũno, Tondũ wa hĩndĩ mũno. Tugaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwarahũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Nĩguo na Charity Njeri Muthoni wa Wanjikũ andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa mũtambo. Tũgacokia ngatho mũno makĩria Yes. tondũ wa gũkorwo mũcagũrĩte ceceni ya Kameme TV. Kabisa. Njugaga gũtirĩ mũndũ wa bata ta shabik. Ũcio nĩwe mũtwandĩki. Tũcemanagia nake agatũma mũndũ arũgame ndagĩka igĩrĩ. I know. Tondũ nĩ mũndũ wa goro. Rĩu rĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ anjĩire o ũrĩa tũkuonaga. Nowe. O ũrĩa matihĩtagia. Nĩwe. Ĩĩ. Rĩu we makwĩraga atĩa? Niĩ tikoragwo wĩ mũnene. Gĩcibe ndende. Ĩgua. Tũgũthiĩ gwĩgĩkama haha. Nĩguo. Ena nginya ngathĩti ya mbia ndiamenya nĩ atĩa Business ĩrerwo. Daily. Ĩĩ. Aha, manufacturers nĩ tuona hena Nĩagũtwĩra nĩkĩ marauga tondũ nĩ akĩmĩrorangĩte na tũmenye ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Kũratuĩka mũthamaki nĩ mũndũ mũrakaru. Okay. Nĩ agũthwo nĩ igoti mũno. Okay. Nĩ merwo akĩmera nĩ ekũmathita kwĩ mwathani. Andũ kũmwĩrwo nĩ mũgũthitwo kwĩ Jehova. Okay, roko hatiwe arabu mbĩrũ kwarĩ na dynamics ingĩ itiganĩte. Roko hatiwe ũraigagĩrĩrio rĩ mũcemanio wake nĩ araugĩrĩirio mũno. Rĩu ararakarire. Tawashtaki kwa Mungu. Ararakarire. Na andũ a Meru nĩ ma athiĩ ũcio ũngĩ bado. Ngai. Andũ a Meru. Anyway, ũteti wa weekend nĩ ũrarĩ na maũndũ maingĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũkĩgario na by the way nĩ tũrarengwo cia nyũmba nĩ ũmũrenge. Ndũtige tondũ onoguo NHIF ĩranjia. Matikagerie Aca amba ũtige onoguo NHIF na ĩranjia. kumĩte ndiũĩ kana nĩ ekũhota gũkorwo agomani ndiũĩ kana nĩ arĩtie na mũnene tũkũmũria. Mũnyamũ ũcio ũrĩũkaga ũkahora ũkarigwo kana. Alafu 275 15 igoti nĩ yatwehereirie koguo na tũreirwo by the way tũreirwo twekĩrĩrwo tũgome Tũgome. ciarutwo tũgome. Kai ĩni na house levy nĩigua nĩ weyo as in sure. Ndiakwĩra maruta house levy twerirwo twĩke. Ona tiga ũguo irutĩtwo nĩ tũgũcokerio. Twerirwo tũcokerio. Are you serious? Nĩ atĩa mekĩte nĩguo ũrĩa araugaga nũ ũraugaga? Marakĩaka nyũmba. Nĩ ũratuũria ũraugĩte kana nũ? Ĩhĩ, ona ũyũ Tũrutĩtwo ũyũ kũringana mĩeri arũgamĩte ĩyo. ũyũ arũgamĩte president etagwo atĩa wa gũkũ gwitũ? Ũrĩa? Jimmy Wanjigi. Wanjigi nĩarũgamĩte? Oh, Ĩni. oh, Augire tũcokerio mbeca icio ciothe. Anyway, tũkĩa. Nĩwona rĩu atĩ you have received from the Kenyan From the government. government of Kenya. Kĩtũratheriera. Tigatũmwo kũ. Atĩ You have Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Na toguo twakwĩra na noni haha nĩ atĩ twĩna Gĩkama Mwaũra, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 1 cia rũcinĩ, na nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno makĩria gũkĩarahũka thaa ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, nĩgetha we ũtanoimagara ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Gĩkama, Yes. karibu sana. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Thayũ wa Kristo nĩ ũnjiganĩte. Nice. Na ndirikania andũ kuona atĩ wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania mũkũmbi kana ũcio watũmire ũciarwo ndarĩkĩtie nawe, na no wega kwĩyũragia nĩkĩ arenda hingie o mũthenya o mũthenya. Oh, yeah. Na no wega kũririkania mwĩroreri atĩ o mũthenya o mũthenya Ngai athondekaga nĩguo tũkene na tũcanjamũke. Njĩrĩga haha mũthenya wa Jumatatũ na gũtiarĩ na maũndũ maingĩ, no nĩ tũrathire Mĩrũ thikũ 3 na tũrakĩona ũrĩa Mĩrũ kũrahanaga, kũrarĩ kwega nĩ tondũ no tũrakĩrĩirwo maũndũ maingĩ, na thirikari ĩno nĩ njega mũno na kwĩranĩra maũndũ, na ihinda nĩ ikinyu rĩu rĩa thirikari yambe yehere matũũra-inĩ, ĩgokaga kuga ndoka kũhingũra tabarĩra ĩno ĩno. Ndakwĩrĩire na nĩ nginyanĩru, nĩ tondũ nĩ twĩkire promise nyingĩ mũno na iratũma kinya to squeeze our own economy. Nĩ tondũ ona treasury, onokorwo no fununu irakĩrĩ kuo atĩ Njũgũna nĩ araigĩte nĩ ngũikia moko, he kanda ya kũmanage mathirĩ ma bũrũri ĩtagwo Harun, I think nĩ Silima, Harun Silima. Harun Silima akoretwo akĩmanage debt cia bũrũri kuma 2018. No nĩ araugire reke nginyie wĩra ũcio hau tondũ he maũndũ maingĩ. Araikia Nĩ moko. Araikirie moko na tũretĩkia nĩ kwĩyeheria areyeheririe nĩ tondũ wa maũndũ. He handũ tũigĩte na tũkera mũingĩ atĩ gwĩkinya Ndithemba 4 nĩ tũgũkorwo tũrĩhĩte ngombo cia mũigana wa mbeca ici, na kanda ĩno ĩraiga gũtiakinyanĩire ũhoro ũcio. Rĩu ĩkona ndikwenda kũhakwo gĩkonyo na kaga tarĩ niĩ itararuta wĩra, na ndikwenda ciĩranĩro itarakinyanĩra. Na thutha wa ũguo nĩ kwagĩire na ũndũ ũngĩ mũthenya wa Friday. Niĩ ndiũĩ Friday gwabangĩtwo atĩa kana ciakoranĩire atĩa kũrĩa igoti-inĩ, nĩ tondũ kwarĩ na macira maingĩ matuagwo, no ũrĩa wetereirwo na kinyi mũno nĩ atĩ kana thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrenga igoti rĩtagwo housing levy. Na ndĩ harĩa ndarĩ nĩ ndacokeirie Ngai ngatho ndigũcoka kũrengwo igoti rĩu. Na ti tondũ ndirenda nyũmba ciakwo, no nĩ tondũ igoti rĩakwa nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũ benefit narĩo gwakinya nĩ nyũmba. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ ndutaga, no rĩrĩ rĩa nyũmba rĩ, nĩ ndĩrerwo nĩ ndĩrarengwo rĩ, ngegwatĩra atĩa nyũmba ĩno? Kũngĩgĩkorwo kwĩna mũtaratara mũkinyanĩru atĩ nĩ ngegwatĩra nyũmba ĩyo kana mwana wakwa ũgwĩtwo Njama wa Mbũi kana Mwaũra, atĩ nĩ makahota kuona baba arĩhagĩra nyũmba ĩrĩa, no ngorwo ngĩkena mũno. Na koguo ndĩretĩkia ona mũtaratara ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa mbunge na ũrarogoterwo mawoni kũndũ gũtiganĩte nĩ finance committee, na watemanirio mbunge-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa nĩ majority leader, ngetĩkia nĩ ĩkaruta wega. Nĩkĩ kĩratũma niĩ ngorwo ngĩruta na ng'ania ndararuta na no benefit na wĩra ũcio? Koguo nĩ ũndũ wetereirwo na kinyi mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ waringirwo breki nene mũno nĩ gũtũma thigari citũ kũrĩa Haiti. Hĩ, tũtigũthiĩ Na nĩ Haiti. ciaigire mũndũ ũgwĩtwo National Security Council. Ndĩrĩ na wĩra wa gũtũma borithi nja wa bũrũri. Koguo ngona he birioni 14 twahetwo cia kũruta wĩra ũcio, iria tũrakinyanĩra nacio nĩ iraitire na ndumo. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtararengetwo igoti rĩa mweri wa Januari, ndũĩ nĩ kũkĩrĩ andũ arĩhe? Ithuĩ tũtarĩ tũrakĩamũkĩra marĩhi, nĩ kũria kana Matikarenge. Employer witũ nĩ egũkorwo agĩkĩrenga kanyamũ kau. Na ũhoro ũcio nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo. Kau Rĩu ũragĩrĩirwo. Ũmũthĩ nĩ njũĩ ndũrĩ na ngathĩti ĩtagwo Business Daily. Ĩyo yaku ndĩ Na nĩ nayo. ndĩmĩendete mũno tondũ niĩ wĩra wakwa njandĩkĩirwo gwa kameme kayũ ka mũingĩ, wĩra wa biacara na wa mohoro. Ĩroiga No rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, manufacturers nĩ athondeki a indo, matirĩ makomba ũrĩa makombete. Oi. Na gũkomba kwao rĩ, no kũhanaine na kwa ũyũ ũrakomba, either agacererwo nĩ kũrĩha kana ndararĩha. Nĩcio ciĩtagwo bad loan. Ĩ na Nginya bad loan. Manufacturer? Ĩ na bad loan cia 2022 ciakinyĩte 84 billion. No igua nĩ athondeki indo, no kũringana na ũrĩa ngarama ya ũtũũro yambatĩrĩte rĩ, rĩu tũkinyĩte kuma 84 billion to 132, 133.7. No wone almost double. Nĩguo tũthiĩte atĩ andũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha ngombo. Ũguo nĩ kuonania kinya our financial institution no ũkore igĩthiĩ gwetha thirikari gĩtũteithĩrĩriei rĩu, tondũ andũ matirahota kũrĩha ngombo. Tũrerwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ngarama ya ũtũũro na tax policy iria tũrahũthĩra, tondũ magoti nĩ mongererekeire na njĩra nene. Koguo ihinda nĩ ikinyu thirikari irore maũndũ macio. He mũndũ ũretwo Ngeretha araiga kwĩ ũndũ twaiguithanĩirie na Kenya wĩgiĩ whisky iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ. Whisky. Whisky nĩ njohi ndũrũ ĩrĩa nyondo ĩrĩa ĩnyuagwo na mĩaka. Ĩ rĩu njohi ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩhio, handũ ha kũrĩhio 25% ĩkarĩhio 35%. Na ĩkaiga to njohi, ona indo iria iraima gwitũ cia gũthondeka ngari no mũcigathĩkĩire igoti inene. Koguo mũrore maũndũ macio. Nayo story ya mũico, he ona kũmĩte ũrĩa kũmĩte, he gĩtonga kĩretwo Kimani. Kimani nĩ atĩeka? John Kibuga Kimani. Ĩ araigĩrĩire extra, ĩ arongerera shares gwa Safaricom. Ti share cia 8.64 mirioni. Nĩ share 8.64 mirioni. Cia 8 mirioni. Ĩ ũngĩtara na ciringi 10 araigire nĩ advantage aratake ya gũkorwo atĩ share ya Safaricom, ũririkane nĩ yaringĩte 32, rĩu ĩ ciringi 13. Noguo nĩguo kũhana, na nĩ ngwĩraga ona tũtananjĩrĩria ngathĩti, maũndũ marĩa ũngĩmĩca economy namo, amba ũrore stock exchange ya bũrũri ũcio, amba ũrore currency ya bũrũri ũcio, na ũrore inflation ya bũrũri ũcio. Koguo mũndũ ũyũ ona kũmĩte ũguo kũmĩte, ĩ nĩ arahũthĩrire mbeca icio arakĩongerera shares. Icio nĩ kuonania ona gũkũ tũgĩkaga ũũ no kũrĩ mũndũ wandandũka kana womoka. Ngathĩti nĩ ĩraugĩte 5% matireka ũru. 5%. 5%. Ĩ, ũmwe ũyũ nĩ ũmwe wa Ũcio nĩ ũmwe wa gĩcunjĩ 5%. Ĩ, gĩa 5 harĩ igana. Ĩ, no rĩu aya angĩ rĩ, matirĩ handũ hega. Ngathĩti rĩ, twanjĩrĩrie. Tũkwambĩrĩria na mũthamaki wa bũrũri, nĩ tondũ ndĩrona People Daily nĩwe yambĩrĩirie nake na ĩramwĩta bulldozer. Yamenya Ngai. nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ĩroiga Matingĩmwĩta ũguo Ruto nake. the bulldozer, na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ nginya magoti. Ta rĩu tũgĩthiĩ karatathi ka namba 4, hena nĩ detailed, na tũgakĩrwo atĩ nĩ either president way kana no nginya mwĩke ũũ, kana highway. Koguo hatirĩ alternative, no nginya mwĩke ũrĩa ndĩrenda. Na tũgakĩrwo atĩ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ akorirwo akĩrakario mũno makĩria nĩ macira marĩa igoti rĩrakorirwo rĩkĩoneka kũmũhũra setback, nĩ tondũ kwĩna maũndũ akoretwo akĩaria ta ũhoro wĩgiĩ nyũmba ũcio twakorwo tũkĩaria. Igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩrega, rĩkiuga mũtaratara ũcio nĩ unconstitutional. Hena ũhoro wĩgiĩ Haiti nĩ waũgweta. Nĩ igũtha rĩngĩ rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri arakorirwo agĩkĩgũthwo nĩ igoti, na tũrakĩrwo atĩ maũndũ maya mothe rĩ, marakora thirikari ĩraka kĩndũ gĩtagwo desperately looking for cash nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ-finance na ĩkĩrutithia wĩra project ciayo cia ũthii wa na mbere. Na tũgakĩrwo atĩ nake mũthamaki wa bũrũri nĩ ehĩtĩte atĩ mĩtaratara ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ president wananjĩrĩria mwaka wake wa mbere agakorwo kĩrĩa gĩothe ara mĩtaratara yake yothe kana mũbango yothe ĩgakorwo ĩrathiĩ igoti-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. Tũririkane nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa tũhũthagĩra kwa ihinda rĩrĩ na yanjirie kũruta wĩra mwaka wa 2010, ĩkoretwo ĩhete mũkenya wothe mweke wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia maũndũ marĩa kũronekana ka marahinyĩrĩria mũkenya. Ngaririkana tondũ nĩ njĩkaga mbunge hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩaragia maũndũ maingĩ, nĩ ndonete ambunge a ODM, na hũthĩre rĩtwa ODM because we have men from Nyanza makoragwo me very eloquent, nĩ makoragwo na gaburu ga gĩthũngũ, na nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, niĩ no mwage gũthikĩrĩria, no nĩ kũmwĩra niĩ ndiracangĩra mũtaratara ũyũ wa housing levy, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, etagwo Otiende Omoro, nĩ mũmbunge wa Rarienda, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũguo mũreka nĩ mũgarũ na gatiba, tondũ gũtirĩ na watho wa gwĩtĩkĩria mũrogote mbeca icio, na mweka ũguo ona gwaikara atĩa no gũgacokwo haha. Koguo nĩ maretĩkĩrie ciugo cia andũ arĩkũ? Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Andũ aya kana mũtongoria wa bũrũri aratuĩka bulldozer nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ ũrĩa bulldozer kana kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo bulldozer gĩũkaga kĩgerete. It is either me kana kũgĩe na highway haha. Niĩ ndoka kũmemenda nĩ kĩmemendi na kĩhĩtũkaga na kĩrĩa gĩothe kĩ bara. Rĩu kwĩna Otiende Omollo maraiga atĩrĩrĩ, tiga kwamba gwĩka ũũ nĩ mũgarũ na watho. No ũngĩka ũũ rĩ, ũndũ ũyũ no wĩtĩkĩrĩke ũngĩgera njĩra ĩno. No rĩu nake agakorwo ndaraigua, in quote, mũndũ ũretwo Otiende Omollo. Gwagĩcoka gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ me hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri mataramwĩra atĩrĩrĩ, haha wathiĩ ũguo rĩ, nĩ tũrate ngumo as Kenya Kwanza, tondũ mĩtaratara ĩrĩa tũrarugũria rĩ, ĩna gathĩna kanini. Wa gatatũ, he mũndũ wĩtagwo Justin Muturi, ũrĩa Justin Muturi nĩ Attorney General wa bũrũri. Nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũtongoria wa, nĩwe legal advisor wa thirikari. Mena Solicitor General nĩo ma-advisaga mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri. Rĩu andũ makona kabĩrĩte kana wabici yake ĩgabĩra, no gwagĩtuĩka, gũgacoka gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, ona ndaraigua Mũturi. Ndathikagĩrĩria. Ndathikagĩrĩria Mũturi. Na kinya ndaconsultaga arĩa nao wĩ. Me hakuhĩ mũno rĩ, matirenda athikĩrĩrie Mũturi. Maramwĩra nĩwe mũtongoria wa bũrũri, do it ũrĩa tũrakwĩra kana ũrĩa ũrona kwagĩrĩire, Ndũkarũgamio nĩ mũndũ. Tondũ wahũthĩra watho mũno rĩ, ũndũ ũyũ ndũgũkinyanĩra. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkania mũtongoria wa bũrũri na thirikari ya Kenya Kwanza ũrĩa gwathanirwo nĩ Kĩbakĩ, ũrĩa gwathanirwo nĩ the late Moi kana Kenyatta. Ndangĩhota gwathana ũguo, tondũ declaration ya mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ watho. No rĩu watho nĩ mwandĩke na wagĩrĩirwo nĩ gũbuatwo ta ũrĩa wandĩkĩte. Wandĩkĩtwo. Declaration yake ndĩngĩtuĩka watho And actually, angĩkorwo ona ndĩraririkana na tũrerwo gatiba ya atĩrĩrĩ, bũrũri, yes. Tũrerwo atĩ ona Moi hĩndĩ ĩyo na mĩario ĩrĩa aragia nĩyo yarĩ watho rĩ, nĩ arĩ a bit careful and consulted widely. Nĩ akoragwo na advisors ake. Ona ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa akoragwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũgwĩkwo reshuffle, we nĩ agwĩtaga nĩguo aigue woni waku, onokorwo nĩ aragũbuta. Nĩ endaga kũigua woni waku, ĩ kĩhumo rĩ, tũngĩmwĩkĩra ha? Akaigua woni waku, no nawe no arakũinũkia. Koguo nĩ athikagĩrĩria kũringana na ũtaaramu waku na ũrĩa ningĩ endaga bũrũri ũgĩikare. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ rĩ, gũthoma, nĩ gĩthomo. Ĩĩ, ndaraigua arwaru. Nĩ gĩthomo. Aya angĩ matarĩ matakinyĩte hau. Ngakiuga atĩrĩ, ti ithuĩ, nĩ ngathĩti ĩraiga ũguo wothe, no nĩ ĩrorete ũguo kinya maũndũ mamwe kaiga Mũturi ageretie kinya mamwe kuga rekei tũrore na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no ndaraiguĩka. Na analyst wĩtagwo Macharia, ũrĩa nĩ professor wa gũkũ Nairobi University, akauga atĩrĩrĩ, gwathiĩ ũguo gũthiĩte, andũ nĩ marĩrigwo nĩ either president kana nĩ gatiba ya bũrũri. Na angĩkorwo nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩ, maũndũ mothe megũtũra magoti-inĩ for the next 5 or so years, tũgũtũra tũthiaga igoti-inĩ. Koguo kaba gwĩka consultation na tũkeyũria atĩrĩrĩ, ona tũkĩgũthaga gĩthũri rĩ, nĩ tũrathiĩ mũgarũ na watho. Oho, thank you. Ndeto ĩyo no ũmĩtambũrũkie makĩria karatathi ka namba 4, nĩ tondũ nĩ yandandũrĩtwo na njĩra ndaya. Na tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda twambe tũmũrĩke rĩu ici cia mbe cia mathukuru, nĩ tondũ ndĩrona ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo ũritũ karatathi ka namba 1. No mbere nene, ngũririkania atĩ ndĩ na thendi na mbeca iria ũkorwo ũkĩnengererio nĩ non-Cs kĩgera thaa 1 cia rũcinĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya paybill ya 137171, kauti nĩ mwandĩke ndemwa K, wekĩra 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, kana 100,000 kana 10,000. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K, 99, 300,000 nĩ ciaku, 100,000 kana bonus ya 10,000 ikũmi. Ndagĩka ta 28 ciũkĩte, tũkorwo tũkĩona mũhotani wa ikĩrĩka rĩa mbere. Harĩa igũrũ biũ karatathi gaka ka namba 1, tũrona ũhoro wĩgiĩ atĩ ciana 131,000 itirĩ iraribota thukuru. Na karatathi ka namba 2, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie na njĩra ndaya mũno makĩria. Na ciana ici irorio rĩu ciĩkũ, gĩkama? Ũhoro ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ, wa mbere, nyambe njĩtĩkĩre ngathĩti ithatũ cia bũrũri nĩ ruo rũgano rũrĩa itongoretie naruo arĩ People. Ona The Ũngĩrora Daily Nation na ũrore Standard, nĩ iroria ciana icio cieha, na nĩ wega kwĩyũria kĩũria kĩu. Kwanja ũngĩrora ngathĩti ya Nation, ĩrakuonia kinya mbica ya ciana Mwena 381, 384, Tũthiĩ karatathi ka 379. Daily Nation kau ka mbere. Yeah, 376, 381, 380. Na ũngĩrora rũgano rũrũ rũgekwo kĩhoto wega, tondũ nĩ rũrakuonia o county o county nĩ aya mataribotete thukuru. Na warora nĩ ũkuona gũtirĩ county ĩna 100%, no nĩ kũrĩ igeretie mũno gũkorwo atĩ andũ aingĩ nĩ macokete thukuru. Ngathĩti ya People Daily ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ aya kũronekana nĩ kwaga school fees. Number 2, kũrĩ ciana ciohete nda, na amwe magakorwo kwĩna displacement nĩ tondũ wa ũrĩa gwakĩhanaga nĩ ũndũ wa France na mĩiyũro, na kũngĩ gwagĩtuĩka nĩ kũrĩ na ciana irakĩhika tene. No kũrĩ na ũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo nĩ mũirĩtu wĩ haha ũgwĩtwo Gĩthĩnji Wa People Daily. Wa People Daily, Irene, akauga atĩrĩrĩ, amwe ao nĩ marathiĩ thĩinĩ wa kothi cia moko, ũgakora kwĩ mathiĩ gwĩka ũmakanika, kwĩ mathiĩ, which is allowed, tondũ ũngĩrora mũtaratara wa mathomo nĩ gũthiaga ũguo, no ĩno tiyo level ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku. Mwana wa 8. Mwana wa 8 tiwe mwĩtĩkĩrĩku gũkorwo nĩ arathiĩ gũtuĩka makanika, tondũ korwo nĩ athiĩ arĩkie gĩthomo, no korwo arathiĩ day school kana arathiĩ kũ, angĩthiĩ arĩkie gĩthomo no athiĩ a technical course ĩrĩa angĩkorwo na ũmenyo makĩria aimĩte form 4, nĩ tondũ mwana wa form 4 ningĩ ndũngĩkĩmũringithania na wa kĩrathi gĩa kanana. No rĩu rĩ, kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ haha tũrathiĩ tũkora njĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere, twĩtĩkanĩrie nĩ responsibility ya thirikari gũkorwo ĩkĩheana gĩthomo kĩu from class 1 to form 4. Na ũngĩrora, na nĩndakwĩrire mũthenya wa Monday, mũndũ wetagwo Magoha na Matiang'i marĩ very careful gũtigĩrĩra atĩ mwana ũrĩa wanjĩrĩria warĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩ aingĩra secondary. In fact, transition ĩrĩa mendaga mũno ti ya kuma secondary gũthiĩ university, ĩrĩa mamũrĩkaga mũno nĩ ĩno, no nĩ compulsory mwana kuma kĩrathi gĩa kanana aingĩre form 1. No rĩu kĩũria kĩnene gĩgoka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakoragwo na honge cia thirikari iranyitana, ũgakora macibũ, andũ othe nĩ manyitana gwetha ũyũ kĩhumo ũrarĩkirie form ũrarĩkirie kĩrathi gĩa kanana rĩ eha, na ihinda nĩ ikinyu, tondũ it is not too late, tondũ tũtirĩ tũrakinya mweri wa ĩrĩ na gũkorwo ciana 130,000 itiramenyekana kũrĩa irĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũria cibũ, sub cibũ, ciana ici ciĩha. No rĩu tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, na ithuĩ ta society rĩ, responsibility itũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũ identify mwana ũyũ, tũgacoka rĩmwe tũgakĩra mũmbunge atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũgwĩtwo MCA atĩrĩrĩ, mũheanĩre wanu wa basarĩ rĩ Ti mwega. Ndũrathiĩ wega, nĩ tondũ ũraheire mwana wa gĩkama, na nĩ tũmuonaga harĩa televisheni-inĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nyonaga ekĩrĩte thuti karĩ karĩ Kari ũyũ mũno. ũndũ akoragwo na kanyamũ. No ũyũ wauma haha haitũ rĩ, mamu wao atũraga arĩ magia, baba wao atũraga arĩ magia, mamu wao nĩ single mother. Maũndũ maya mothe rĩ, society nĩ yanjĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kana kwĩ handũ tũrabĩra? Number 2, kanitha nĩ ĩrĩ responsibility na nĩ iguĩkaga, no wega kinya makanitha ma area magakĩmenyaga atĩrĩrĩ, mwana wa ng'ani arega gũthiĩ thukuru nĩkĩ? Mũheanĩre witũ wa basarĩ ta rĩu kũrĩa Gatanga na matũra marĩa marigicĩirie rĩ, rĩu nĩ ũrarehe thĩna, nĩ tondũ tũrenda kũiga mũbano ta wa mũmbunge wa kwanyu ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, no ndĩakagwo ta ya Wakinĩ. Kĩrĩa gĩkagwo rĩ, mũgitĩre nĩ ũkĩiyagwo, nĩ tondũ nĩ tũrenda mwana ũyũ ũrakĩnyitĩte 381. Ona tũgĩthiaga gũ praise maũndũ mothe megiĩ kinya mwana wa day school nĩ arakĩrĩha 1000 rĩ, ũyũ nake ũngĩmũlift na njĩra ĩrĩkũ nĩguo agĩthiĩ athiĩ na hau mbere, tondũ nĩ agakũria itũra at a given time. Koguo it is high time ona ithuĩ tũ review mũheanĩre witũ wa basarĩ, mabengi marĩa matũteithagia ta Equity na KCB na Cooperative na Family Bank, namo marahũke. Na ithuĩ society rĩ, ona arĩa mathomeire mathukuru marĩa ciana ici irĩ rĩ, no tũrĩ na responsibility ya kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩ form WhatsApp group twanjĩrĩrie gũthomithia andũ aya, kana twanjĩrĩrie kũ-adapt ciana cia mathukuru marĩa twarĩ, nĩ tondũ by so doing no tũhote gwĩka maũndũ maya mothe, nĩ tondũ harĩa thirikari ĩrĩ ndĩngĩhota gwĩka mothe. Ndĩngĩhota. No na ithuĩ ta society arĩa twĩhotete no tũhote gũtacũkia ikinya na twĩke ũndũ. Nĩ tondũ nĩ ũhoro wa kũmakania, ti gĩconoko, no nĩ ũhoro wa kũmakania atĩ ciana 131,000 Nĩ ciana nyingĩ. Nĩ iremetwo nĩ gũthiĩ thukuru. Ũngĩrora kaunti iria twĩtanagio nacio, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, nĩ ũrona ona ithuĩ twĩ thĩ hanini, no ũngĩrora kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yangenia mũno, only 370 matathiĩte thukuru na nĩ marethanwo nao. Laikipia nĩ 112. Na no wone kinya Mombatha nĩ ĩgeretie, Marsabit nĩ ĩgeretie, na nyamũ iria rĩu mũndũ arona haha nĩ arabatara kũrorwo mũno. Nĩ andũ ta Nyandarua mena 2597. Kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ kwĩna 1894, na gũkũ gwitũ tũgĩkomaga gwĩtagwo Kiambu nĩ mageretie mũno, tondũ out of 43,304 and 4 42,002 nĩ mathiĩte. Koguo no 1302 matarĩ maraingĩra thukuru. Ngetĩkia ambunge na thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Kĩmani wa Matangi onao nĩ megũkorwo makĩrora maũndũ macio, ta arĩa megwĩtwo Mũrang'a onao magĩkorwo makĩrora maũndũ, tondũ 1851 nene mũno. Matirĩ mara report. Koguo ithuĩ nĩ tũkinyĩtie ngiri kũrĩa tũkiumĩte na kũrĩa tũkomaga no tũkinyĩtie Ngiri ngiri ĩmwe. Nĩ tũnyihanyihe ta kũrĩa Kĩrĩnyaga na Laikipia. Oh, yeah. Thank you. Na nĩ ndeto gũtambũrũkia makĩria karatathi-inĩ gaka ka namba 2, na haha karatathi ka namba 2 rĩ, ndĩrona hena ndeto ya second lady na nĩ erutanĩirie, by the way, ũhoro wĩgiĩ boy child mũno. Na rĩu arauga ona twana tũtũ tũrũraga mataũni-inĩ rĩ, street children rĩ, nĩ marorwo. Ciana ici nĩcio akoretwo agĩtwara nginya thĩinĩ wa rehab, na kũrĩa Nyandarua kũratuĩka kwĩna ciana itanyihĩire 200 rĩu itwarĩtwo thĩinĩ wa kothi cia moko. Mũrutĩre wa wĩra wa Pastor Dorcas nĩ wa kũhutia mũkenya wa kawaida. Ndekaga maũndũ mena kũu igũrũ, no nĩ aroka itũra rĩanyu no kona ũrĩa eka ena impact. Nĩwe mũndũ ũrĩa mũndũ ararora akona thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, ũyũ nĩ arahutia kinya andũ a Mount Kenya na njĩra ĩno. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndireciragia matũra, ndeciragia Nairobi nĩkuo gwĩ street children iria nyingĩ mũno, no tondũ ndĩ mũikari wa Rũirũ, ũngĩcera Rũirũ nĩ ũkuona ũrĩa maingĩhĩte. Ũngĩcera Thĩka nĩ ũkuona ũrĩa maingĩhĩte, thiĩ Nyahururu the same, na ũthiĩ Nyĩrĩ the same. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmĩte maingĩhe na njĩra ĩyo? Na ngwĩciria tondũ nĩ arandirire na ũrĩu mũingĩ mũno na kũ rehabilitate arĩu macoke mawĩra-inĩ mao. Ona ciana ici nĩ agũciteithia. Na nĩ initiative ya bata mũno akoretwo arĩ nayo, na bata wake nĩ kahĩĩ karahũke, tondũ kahĩĩ kena indo, society ĩna indo. Mũtumia ena indo kana mũirĩtu ena indo, indo icio cikoragwo ci ciake. Na ũngĩenda kũmenya, coka gwaku mũciĩ. Nĩguo Nĩ gũthiaga. Indo ciaku nĩ cia mũciĩ na cia mũtumia nĩ cia mũtumia. Aya, nĩ tũhũre tũmũrĩke gĩthomo rĩngĩ hanini, tũthiĩ karatathi ka namba 5, nĩ 5. Tondũ kũratuĩka mbeca ici cia JSS nĩ nini mũno. Nĩ arutani nene a mathukuru maroiga, na nĩ mararegana na guidelines iria ciaheanirwo ciegemainie kana iria iheanĩtwo nĩ thirikari cia ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa free day junior secondary education igũkorwo igĩkĩhũthĩka. Mũroiga atĩrĩrĩ, mwana mũramũhe oro 3000. Ĩ 3291, na desk yumaga 3000. Ĩ rĩu nona matingĩgĩakĩrwo desk nĩ thukuru nĩ mũciari, ona ũkĩraga mũciari ndekũruta kanyamũ rĩ. He ũndũ ũmwe Kĩhumo ngwenda twanjĩrĩrie haha ũguo. Mwana aima primary ĩno ĩngĩ ya kawaida rĩ, agĩthiĩ JSS rĩ, nĩ arabatara uniform na nĩ arabatara kuona atĩrĩrĩ, nĩ ndaingĩra level ĩngĩ ya gĩthomo. Koguo haha nĩkĩo arutani maraiga atĩrĩrĩ, nĩ oniai ciana ici nĩ ciaingĩra kĩrathi kĩngĩ, tondũ ona uniform nĩ tũracenjia na maũndũ maya mothe, na 3291 rĩ, itiraigana. Na ngwĩre ũndũ ũmwe ũkoretwo arĩ thĩna, na nĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa mathukuru, especially ma mũingĩ. Mũingĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ public schools, tondũ capitation kana mbeca icio ũraigua rĩ, ciũkaga per student, no ũgakora thukuru icio rĩ, ciĩna arutwo 30, ciĩna arutwo 20, na ingĩ ciĩna 10 na kĩndũ. Koguo ũngĩtara mbeca iria ciũka thukuru ũyũ nĩ tuge nĩ 4000 times 20. Nĩwanyita, nĩ mbeca nini mũno gũgũtwarithia mweri mũgima. Advantage ĩmwe ya JSS nĩ atĩ nĩ kũraheanwo mbeca cia institution. Koguo no mũkorwo no mũheo mbeca kũringana na thukuru yanyu. O thukuru nĩ ĩraheo mbeca, ti ta mbeca ciĩtagwo cia free primary education. Na ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ ngoragwo board-inĩ ya primary, ya primary. Na thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo twĩ naguo nĩ numbers cia arutwo thĩinĩ wa JSS. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene, na kagĩna gaka gakorwo nĩ kanini mũno. But above that, niĩ thĩna ũrĩa mũnene ndĩnaguo na JSS nĩ arutani. Ũgakora nĩ mwarimũ ũmwe tu ũtũmĩtwo thĩinĩ wa primary school athomithie JSS. Na gwathiĩ mũno nĩ erĩ. Na ihinda nĩ ikinyu thirikari ona ĩkĩheanaga mbeca, ta rĩu kũrarĩ no erĩ, na nĩ waigua kĩrathi kĩngĩ nĩ kĩaingĩra JSS. Rĩu wĩyũrie, akorwo matigũtũmĩrwo Januari ĩno rĩ, no mũkĩrire kinya arimũ arĩa primary ĩrĩa Rĩu ĩngĩ moke, ingĩragai mũgathomithia. So ona tũkĩaragia cia mbeca, nĩ twarie cia human resource. Oh, yeah. Yes, tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ingĩ na iria irathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. No wega ngũririkanie ndĩ na mbeca, na nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1 kana tũgĩkinyia thaa 1, ngorwo ngĩkũnengereria mbeca nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account name andĩka Mwakei 99, wae ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000 10,000. Nĩ paybill ya 137171, account name mwandĩke Ndemwa K, ĩkĩra ciringi 99, na mũhotani witũ wa mbere nĩ ikĩgera thaa 1 wa ciringi 300,000, 100,000, na kũrĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũmĩrwo ciringi 10,000 10,000 cia bonathi. Ngwĩra gũtamĩrĩtie ya kũhanda waya ũkorwo nĩwe ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩu kĩa 300,000. Hena rĩrĩ kama tutanathiĩ ĩno ya judiciary rĩ, ndiũĩ kana mathaa nĩ makũnjĩtĩkĩria rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Florence Bore rĩ, aroiga diaspora no kuo karatathi ka namba 5. Aroiga rĩu mawĩra marĩa thĩna witũ wa mawĩra no tuoneire na njĩra nĩ tũmbũkie andũ na nĩgetha tũmatware mabũrũri mangĩ, na nĩgetha tũhũrane kĩrĩa gĩgwĩtwo unemployment thĩinĩ wa young people. Ararigia mũthenya wa ira kũrĩa onanĩtie kĩhonia gĩkĩ no tũkĩonie na kũrĩa nja. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, tikĩo kĩhonia permanently, but for the time being solution no ĩno, no tuonire mawĩra macio. No bũrũri wothe ũrenda gũkũra ũthondekaga mawĩra thĩinĩ wa bũrũri nĩguo ũkahota kũ export indo nja wa bũrũri. Gũkũ no iganda. Ũngĩrora Kenya rĩ, ta rĩu twerwo atĩrĩrĩ, manufacturers aya nĩo Mena mathirĩ. Athondeki a indo. No mathirĩ. No rĩu nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ mamwe kana ngombo imwe marĩ nacio. Nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, hena handũ hahĩtanĩte na manufacturer maraiga atĩrĩrĩ, nĩ magoti ma igũrũ tũrarĩhio. Koguo ũgakorwo handũ ha kwandĩkana rĩ, nĩ gũbuta ũrabuta andũ. Harĩa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan opposite nĩ hararĩ na thibitarĩ ĩretagwo Mediheal. Na bunu ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ nĩ ta kũhingwo rĩu ĩhingĩtwo. Kũrarĩ na mandagĩtarĩ 95 kana 84. Ũcoke ũtare atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na aruti angĩ a wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wacokia mũrango ũcio rĩ, wera andũ acio atĩa gũkũ Kenya ti kwega, nĩ tũthiĩ na nja. Rĩrĩa kwĩna andũ a Kenya gũkũ Kenya mararuta wĩra rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo cash flow. Koguo kinya purchasing power ĩgakorwo nĩ ĩronekana. Arĩa nĩ megũtũtũmĩra, no megũtũma kwao mũciĩ. Nĩ wanyita? Koguo nĩ kũrĩkoragwo hena project irathiĩ na mbere, but specific project. No tũngĩenda bũrũri ũkũre economically, no mũhaka tũkorwo twĩ manufacturers, no mũhaka twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition, nĩ tũrongerera ikĩro. Na nĩ tondũ kĩrĩa tũrarora mũno haha nĩ ndora, onao tũrenda matũrehagĩre kĩndũ gĩtagwo diaspora remittances, kĩgĩna kĩrĩa kĩrehagwo nĩ akenya arĩa marutaga wĩra nja ya bũrũri. Nĩkĩo gĩtagwo diaspora remittances, na nĩkĩo kĩrethanwo nakĩo nĩguo tũhũrane na ũrĩa ndora ĩkĩambatĩrire. Rĩu nĩguo tũnyihie ũbatari wa ndora rĩ, no mũhaka na ithuĩ tũkorwo tũkĩendia nja ya bũrũri, tũgaciamũkĩra in form of dollars, nĩguo tũtige gũkomba IMF ĩtũheage mbeca cia Na gũkũconi ndora. Kũndeconi nyingĩ taki. Yes, rĩu tũrĩkoragwo na mbeca citũ irahota gũthaitĩra ciringi ya bũrũri. No twathiĩ ũũ tũrathiĩ, mbeca icio rĩ, tũrĩkoragwo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio rĩ, nĩ gũkomba twĩkombaga. Nĩguo tũhahota gũkũconi ciringi itũ ya bũrũri. Koguo niĩ no njuge Mborek ũguo araiga youth no yone mawĩra, but kĩrĩa kĩrabatara nĩ thirikari ĩrugũrie mĩtaratara ya ũthondeki wa mawĩra. Na ũthondeki wa mawĩra, tũtigwaka nyũmba nĩguo tũthondeke mawĩra. Nyũmba ciakagwo nĩ ũndũ wa kũhe andũ ũikaro. Ũthondeki wa mawĩra nĩ kũ manufacture kĩndũ Iganda ũgũcoka cirurumũkio. Wendie at a particular profit. Na mũno mũno Kenya ĩrabatara kĩndũ tũgũthondeka na tũ export nĩguo gĩgoka in form of dollars. Yeah, sure. Yes. Haya, thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard mathaa macio kana ndagĩka nini icio ndatigara nacio, nyambe ngorwo ngĩmũrĩka karatathi ka namba 1. Nĩ twamũrĩka ndeto ĩno ya arutwo arĩa matacokete irathi. Nĩ tũthiĩ ĩno ya kĩrĩma harĩa rũgongo. Nĩ ũrona atĩ anga you are being played, Jubilee tells Gachagua. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 5, nĩ karagũtarĩria atĩ atongoria amwe kana atongoria kĩama kĩa Jubilee maroiga rĩu atĩ kwĩna mũbango wĩkuo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wa gũtigĩrĩra atĩ andũ a kĩrĩma matirĩ na mũgambo na nĩgetha mage kĩndũ gĩtagwo bargaining power. Na maroiga atĩrĩrĩ, atĩ divisions iria irĩ kuo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kanya kega karĩa president arenda gũkorwo akĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ĩkũinia kĩrĩa kĩrĩma. Ya, niĩ ona itekũrora rũgano rĩ, nĩ nda support ũrĩa Mwenje arauga na acio ũrĩa marauga. Hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arathire mũcemanio wa golf, araigire hena guoko gĩoko kĩ haha nja kĩraikio Mount Kenya. Na thutha ũcio nĩ macokire magĩthiĩ na mũnene wake kũrĩa ndiũĩ kana marĩ Nyandarua. Na mũnene wake akiuga, ona mũgĩũkaga thiĩi kahora, nĩ tũramũmenta no tigai inegene rĩu. No. Meaning nĩ ahutirio nĩ mĩario ya mũnini wake. No ũkorwo gĩoko gĩake nĩkĩo gĩakĩrĩ kuo, ĩ guoko kwa thirikari kwarĩ Mount Kenya. Na niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, tũrenda tũtuĩke o county na kingpin wayo, na ithuĩ tũtiramata nũ ũratuĩka mũnene na gũtiramakania maũndũ marĩa mekuo. No mwaka twambe tũrecognize atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩwe senior most thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza as far as Mount Kenya is concerned. No age gũkorwo tiwe kingpin wa Mount Kenya, no nĩwe mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari. Twambe tweherie kingpin no Nĩ Ruto. Nĩwanyita, kũringana na Rigathĩ nĩ atwĩrire nĩwe kingpin wa na gũkũ. No ũndũ ũrĩa wĩho, na hĩndĩ ĩmwe mĩario ĩrĩa aragia rĩ, nĩye mũhĩngĩcaga, tondũ wa ũngĩtĩkĩra we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũthamaka gwaku, tondũ ũngĩthiĩ Rift Valley nĩ Ruto thamakaga, wacoka wamũnengera gwaku mũciĩ athamake nĩ tondũ wa kĩ wamũrekereria mũciĩ gwaku nja. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, kwĩna tũharo na kũu thĩinĩ, tondũ onake ndareyumĩria, Gachagua ndareyumĩria wega, kana Rigathĩ ndareyumĩria wega kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩakwa. Na ithuĩ ta Mount Kenya, tondũ ndĩ mo Mount Kenya rĩ, ti ũ kingpin tũretha, no twethe ũrũmwe ũrĩa ũrĩtũmaga rĩrĩ andũ arĩa angĩ makĩheagwo gĩtĩo politically rĩ, ona ithuĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tũraheo gĩtĩo, nĩ tũraigĩrĩra kĩndũ gĩtagwo kĩndũ metha igũrũ. Ĩno nĩyo document, akorwo nĩ ũkwenda kura cia gwitũ rĩ, ũkwenda gũthiĩ ũũ. Ĩ rĩu no rĩu twaingĩrire kinya na nĩguo thĩna ũrĩa mũnene, twaingĩrire thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza tũtarĩ na a written document, na nĩkĩo tũrĩikagio ũũ, tũgaikio ũũ, tũgaikio ũũ, na tũgetĩkĩra. No tũretĩkĩra nĩ tondũ wa kĩ? Tũtirĩ na option, tondũ nĩ tweingĩririe handũ gatagatĩ. Na ihinda nĩ ikinyu atongoria, whether you are in Azimio or Kenya Kwanza, twambe twethe unity ya gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩguo na kĩrĩa tũkũ benefit nakĩo ta thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, gĩkorwo gĩ gĩcunjĩ kĩa ndandũku, tondũ tũraria na mũgambo ũmwe. Thank you. Na tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tũhuti ici cia mambatha na cia polio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, na nĩgetha tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩno pin kai rĩ, ĩno ĩronekana na gũkũ thĩinĩ wa Mombatha rĩ, nĩ ĩhutithanĩtio na homa ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo nayo ya Covid. Covid. Na tũgakĩrwo atĩ rĩu ningĩ nacio honge cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ cionete gũtuthũka kwa mũrimũ wa polio kũrĩa mwena wa Garissa na gũkũ Nyairobi. Nakuo andũ marerwo atĩrĩrĩ, haiya, ona inyuĩ mwaga gũkorwo mũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Na hau tũgakinyithania ndeto ĩyo na kũrĩa Mambatha. Nĩ ũkũririkana story ũrĩa ĩthiĩte na mbere? Ĩ, ũndũ ũrĩa wĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩ, he mũrimũ yũkaga bũrũri-inĩ na tũgakorwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩhe priority, and the time has come. Ona tũgĩethanaga na ũrĩa mũno mũno tũkũrengwo kuma mweri ũyũ tũragĩthiĩ wa February, na kumicha ũkĩrutaga wĩra ũrĩa ũraruta na thirikari ĩkĩrũmaga kĩni ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa health. Haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very alert, tondũ he mĩrimũ ĩngĩũka bũrũri-inĩ ĩtũme mwambe mũhinge maũndũ mangĩ, na twarega kũmĩrora tene rĩ, ĩgatũma tũthiĩ ta ũrĩa COVID yokire ĩgĩtũma tũhinge. Ti kũhinga atĩ barabara ta ũrĩa twahingĩte barabara, no no ĩhotomie maũndũ maingĩ, tondũ mũrimũ ũcio ũngĩtherema rĩ, ũrakwĩra amba ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ, wambe ũni address. Na gũtirĩ kĩndũ kĩharagia mũndũ takĩ ta cira na mũrimũ. Na mũrimũ. Koguo bũrũri ũyũ nĩ ma tũkĩrĩ na macira maingĩ, na twetĩkĩria ningĩ tũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ, Gwathuka. nĩ tũgũkorwo na thĩna. Koguo na kumicha ona ũgĩteng'eraga nĩ ũndũ wa SHIF, Akarembeka. Amba ũthiĩ kahora, wambe wĩyũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere matũra maya, mĩrimũ ĩno ĩratuthũka rĩ, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩyo. Sure. Ngwendaga kũnina fear ya non season tuĩka ndĩ na mahinda, nĩ tondũ rĩu kĩrĩa 2.75 nĩ kuma February ka January no tũrĩe. January tũtirarengwo, no ona harĩa kwendaga kũmenya rĩ, nĩ haha kĩrĩa ha housing levy. O housing levy. Ĩĩ. Na kana nĩ Ndiũĩ kana nĩ ĩgũcokio. wĩkĩte consultation na finance ya gũkũ. Nĩ Nĩ ũgwĩka gũtũma ũguo. Tondũ Jackson hũrĩra thimũ, reke Jessica, tondũ Nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo nĩ mũkuhanĩrĩirie rĩ, na ũkiuma igũrũ nĩ No haha ũgeragĩra thĩ. Kwao rĩ, ĩrĩa ndũ ithuĩ nĩ kwambata. Ĩĩ, ĩka o kaũndũ na maũndũ mothe nĩ megũgĩkinyanĩra. Ah, reke twambe tũirĩkĩrĩrie kĩreka rĩrĩ tondũ wa mahinda. Ĩĩ. Ũkuga atĩa? Rĩu rĩ, o kiugo kĩmwe tu, hena haro harĩa Kiambu Kĩrigiti nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũraga kamũbira karĩa kani Ka getagwo golf. Mena ĩka 75, na nĩ wega mũno tondũ mũgũnda nĩ wao, no nĩ ũninĩte lease ya mĩaka 99. Rĩu Wamatangi akiuga akorwo nĩ mũrakĩenda county renew rĩ, tũnengerei ta kĩbaũ ĩka na ti citũ ta county. No haha hena congestion nene mũno, hena ciana irenda thukuru, either secondary kana primary, na nĩ tũrakire kĩharo kĩnene harĩa nĩguo gĩkoragwo na value rĩ, tũhei warie. Rĩu nĩ gũkĩrĩ na ndũgamano ĩyo, na ngagĩtĩkia tondũ nĩ mĩaka 99 nĩũĩ mũngĩaga gũkarora haha rĩ, Rĩu ningĩ mũkarora weterere thutha wa mĩaka- mĩaka 100. Na nĩ mĩingĩ ndigwĩciria ĩyo. nĩ tũgagĩkorwo tũgĩ survive kũringana na ũrĩa ndĩrona tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega mangĩikara thĩ, county government na arũgamĩrĩri a golf, maiguane. Okorwo nĩ tũramũnengera rĩ, tũramũnengera kĩ, tondũ Maneane gacunjĩ county kanini. Ĩna right ya kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ no niu no ndĩmwerũhĩrie kana ndingĩmwerũhĩria, no tũtiraiga ndakerũhie. Erũhie. No nĩ tũraiga na warĩa angĩ atĩrĩrĩ, na inyuĩ gĩthikĩrĩriei muone kana nĩma no mũteithĩrĩrie wariĩ wa Kĩrigiti. Kabisa, thank you, nĩ wega mũno makĩria na ngatho cia mwanya Thank you tondũ wa mahinda macio. Tũgũkinyia hau na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, tũmũrĩke nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ bũrũri. Koguo ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Nake Nonsis yambe oke akũnengererie mbeca ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number ya 137171, wandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha wĩhotanĩre 300,000 kana 100,000, na andũ maigana ũna nĩ magũkorwo matũmĩrwo 10,000 10,000. Nĩ paybill ya 137171, ndemwa K, weterere mbeca tũikĩrie, nĩ tũracoka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There is a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, "Christine, please, no." A relationship everyone was envious of. This is a model and there's a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na mahali watoto wako wanauawa nje. You would have gone places, man. You could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya hizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Wayaya, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this time round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, maberenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tũgacokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe. Ngagĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ngatho nĩ gũkorwo agĩtũtirithĩtie o wega twagĩkĩmũrĩka mamwe ma marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Mena mũndũ ũgĩtwo Gĩkama nĩ matwatwarithia o wega, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warahũka wega harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kiumia kĩerũ, nĩ hakuhĩ njuge mweri mwerũ, niĩ nĩ ndĩkĩrĩkanie na January clearly. Nĩ kiumia kĩerũ, nĩ mũthenya mwerũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũgiginyana na mbere na kũbuatĩrĩra iroto citũ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre na mbere, tondũ no nginya ũkorwo ũgĩgĩthiĩ no matter the circumstance. Nĩ kanya kangĩ ga kũgiginyana, na ngagĩkwĩra no waranĩrie na ithuĩ, ngagĩkũnyita ũgeni kũrĩa mwena wa Facebook, twĩkuo mũno makĩria, na kĩandĩkĩro rĩa andũ erĩ kana atatũ arĩa mekuo mũno makũrĩa kũrĩa page ya Agnes Nonsizi. Mũndũ wĩgũtwo Matthew Kings wĩ Naivasha, good morning, wĩkuo thĩiniĩ, nĩ ngatho. Joy Atisha, good morning. DJ Myra, good morning. Team Nakuru, well representing, asante. Ruth Karaniuga, Agnes Nonsizi, good morning. Wish me a happy birthday. Ngai kwendithĩria mũthenya mwega wa gũciarwo na mwathani akuongerere matukũ na mwaka ũyũ ũgĩũke na irathimo ciake. Hana Wangari nawe wĩkuo, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jona Komoi, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Maureen Nguro nawe ngagĩkuona, good morning too. Geithia Maina, nĩ ngũmũgeithia mũno makĩria. Ũcio nĩ Jennifer Maina Kolo, ũkaiga wĩ kũrĩa Kĩmemia, wĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu, ũkaiga twĩkuo mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Promise Racha Jose wĩ kũrĩa na